Farira Inoro rucini onawe ngwihoka haria hothe uri Ngai witu no akumenyereire ni akugiteire na no arathie na mbere na gukurathima hamukira ngeithi cia rucini kuma kuri nie Kamau wa Kang'ethe tukiambiriria tafarira no ya Inoro rucini tafarira ya mathaa matatu kwambiriria riu thinacara nginya thaa ithatu cia rucini hindi tafarira ya Kimuri iriingira thutha ucio tuthie nginya tafarira ya uge waku ciothe igiuka imwe kwa imwe kuma guku Inoro TV ciharirio ni timu itu yothe ya wandiki wa mohoro. Ni muthenya wa gatatu mweri 22 mweri wa Januari mwaka wa 2025 ngikumenyithia ati tukumuramura magatheti ni tuguthoma mohoro na ni turikorwo na ageni ithaa ria mbere tukorwo na Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia mubunge wa kuria Kibeferi kuma Nyandarua tukirora uteti uria weikaire thutha ucio ni turiaria cia ngundu tuona mundu gwitwo Ken wa Imara na ukagitwire nayo kambuni ya Imara ina migunda miega mwena uriku guku bururi-ini. Karibu sana wewe Kenya ona wewe nja ya bururi. Ngakiona ari wega tuthome kiugo kia rucini na twatumirwo ni Reverend Esrom Kamau aratwira tuthome Aefeso 4 muhari wa 31 Aefeso 4 muhari wa 31 eroigo uu thegiai gatagati-ini kanyu oru wa ngoro marakara mang'uri gutetania gucambania o hamwe na maundu maria mangi mothe moru. Kejokere Aefeso 4 muhari wa 31 eroiga thegiai gatagati-ini kanyu oru wa ngoro marakara mang'uri gutetania gucambania o hamwe na maundu maria mangi mothe moru ngoro-ini cianyu. Ati oru wa ngoro karanja wa meki uweherie ngoro-ini yaku, marakara mumeherie gatagati-ini kanyu, mang'uri tiganai namo meheriei, tigai gutetania gucambania ni mutugo moru o hamwe na maundu maria mangi mothe moru thamiri yaku irakuonia meheriei gatagati-ini kanyu. Ni ciugo njega cia rucini kuma wa Efeso 4 muhari wa 31 na twatumirwo ni mutungatiri Esrom Kamau. Ngai ni mwega na hindi ciothe mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria mure ritura rigocagwo tene na tene ni gutuike guo. Hau hage ni tukwirana na Benjamin Wangari wona oka amuni wa gukorwo na microphone. Gatheti cia metha-ini cieri, gatheti ya The Standard odumwe na gatheti ya Daily Nation na cieri gatheti na ndeto ciayo. Gatheti ya Daily Nation iratwira uhoro wa uria andu mekurwo ni mawira mao amu muthenya wa ira ndudu ya maminista nira hitukirie mibango ya kunyitithania gutura ringi kunina ona kana kwendia kambuni imwe cia thirikari nigetha kugaciria murutire wa wira na uheani wa motungata kuri muingi na ngarama nini na ninge nigetha bururi uhote gutwarana na mendekithia ma kunyitirirwo ni bengi nene ya thi IMF. Nikiona gatheti ya Ruto State Jobs Shocker kuratuika andu aingi muno makiri na makiri maria marutaga mawira ma thirikari mangetheirwo ni kurwo ni mawira macio angikorwo maundu maya nimegugithie na mbere tondu ni marakihitukirie muthenya wa ira ni cabinet. Kwina kambuni 42 cia muingi ikoretwo ikiruta mawira bahanaine kana mawira matarainie na riu ni ikunyitithanio ituike 20. Koguo icio ingi kuria ciguthie ri aria marutaga wira kuo ri meguthie ku. Oho ningi kwina kambuni ingi kenda cia muingi ikuninwo biu cithire na ingi 16 ni cikwendio. Oguo hindi ria waigua kambuni ni irahingwo, kambuni ni iraninwo, kambuni ni kunyitana na iria ingi, kambuni ni guberegenywo ukamenya hau hena andu mekurwo ni mawira. Koguo makiri na makiri ma a Kenya ni mekurwo ni mawira nigetha bururi wike ugaruruku ugutwarana na maundu maria ukoretwo giathirirwo ni IMF. Imwe cia irirutaga mawira mahanaine na kunyitithanio ngigweta nini tu nita University Fund
erutaga wĩra ũmwe na Higher Education Loans Board, icio igũtuĩka kĩndũ kĩmwe. Twĩna Kenya Tourism Board ĩrĩa ĩkũnyitithanio na Tourism Research Institute, tondũ mawĩra macio nĩ marathiĩ ũguo makahanana. Twĩna ya gatatũ, icio ingĩ tũgũcigweta twĩna Wangari. Ya gatatũ ĩretwo Export Processing Zones Authority, ĩrĩa ĩbatiĩ nyitithanio na Special Economic Zones Authority. Ona marĩtwa macio tũkĩmathikĩrĩria nĩ ũraigua mawĩra macio nĩ marathiĩ ta mekũhanana. Ndeto icio ingĩ ciekĩrwo ngathĩti nĩ ndeto ciĩgiĩ ũrĩa njũragano ithiĩte na mbere kũingĩha cia kĩmũciĩ. Ta rĩu hena mũtumia ũretwo Beth Muthoni wathiĩte kũrĩa ngurunga cia Thĩrĩrĩka, Kiambu, Mahoya. Ngurunga-inĩ icio mwĩrĩ wake ũronekanire kuo. Beth Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 44 kana 44, na ndĩrona ena gĩtambaya kĩa Women's Guild. Mwĩrĩ wake ũronekanire kũrĩa Thĩrĩrĩka, Kiambu. He ngurunga ciho andũ mathiaga kũhoya nĩkuo mwĩrĩ wake ũronekanire. Na kũratuĩka nĩ kũragwo, aroragirwo no nĩ kũrĩ andũ marakiuga atĩ nĩ ta aragwĩrĩirwo kũu ngurunga-inĩ. No famĩlĩ yake nĩ ĩreganĩte na ũhoro ũcio, amu arĩ na nguraro na maũndũ mangĩ ekĩtwo matarĩ mega. Hena ciana ingĩ igĩrĩ, Precious Derema wa mĩaka 13 na Ashley Wairimũ wa mĩaka 13, arĩa nao maronekire matetwo kũrĩa mwena wa Kajiado. Reke njuge atĩ nĩ maũndũ mena magigi mekĩkĩte ma andũ kũragwo, na mũno mũno warora ũrakora nĩ atumia na ciana cia airĩtu. Ndeto icio ingĩ tũrerwo nĩ ngathĩti ĩno nĩ ndeto ciĩgiĩ mawĩra marĩa mekuo ma arutani. Mawĩra 25,000 makuongererwo madaraka, no arimũ arĩa marenda kuongererwo madaraka nĩ arimũ 189, na mĩeke ĩrĩa ĩho nĩ 25,000. Kĩũria nĩ rĩ megũthiĩ ko acio angĩ, tondũ nĩ twakĩona mĩeke ĩrĩa ĩho nĩ 25,000 na mawĩra marĩa meho kana ũndũ ũrĩa arĩa matũmĩte marũa nĩ andũ 189. Ĩyo nĩ Daily Nation. The Standard, chaos unleashed. President Donald Trump wa kũrĩa America thutha wa kũhĩtithio ndanarĩa marĩgu, araingĩrire wabici arutĩte wĩra, arandĩkire na arasaina executive orders 26 itikararagio ũrĩa president wa kũu oiga. Aracoka areheria America kuma honge-inĩ cia bata mũno thĩinĩ wa thĩ. Tarĩu nĩ areheririe bũrũri wa America kuma ngirimiti-inĩ ya ũhoro wa rĩera ĩrĩa ĩkĩranĩirwo kũrĩa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũgũthũka, America nĩ ĩrĩa yeheririe. Kũndũ kũngĩ America ĩreheririe nĩ kũrĩa kũretwo kwa WHO, kũrĩa kwa ũgima wa mwĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ ndawa gũka Africa, gũka kũrĩa andũ arĩa matarĩ na ũhoti nĩguo kũritũha mũno, tondũ America nĩ ĩreheririe ũteithio wayo ũrĩa ĩtũmaga kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo WHO. Nĩ tũkũrora ũguo nĩ kuga atĩ. Ndeto icio ingĩ nĩ atĩ ambunge arĩa masapotaga President William Ruto kuma gũkũ Gĩkũyũ-inĩ merũmĩte kĩni makoiga ciaigana nĩ ciaigana, na rĩu nĩ megũka gũtitimũrana na Rigathĩ wa Gachagua hakinya nĩ ũteti gũkũ kĩrĩma-inĩ. Mwĩroreri macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmũramũra maitherane wona ihinda rĩu rĩakinya, nĩ thutha wa gũthomera mohoro marĩa maharĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro na wĩra wa magathĩti tũkũrutana Benjamin Wangari wa Inooro FM. O rĩngĩ geithĩka rũcinĩ, niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na karibu sana tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ. Twĩ timu nene gũkũ, ona wona ndeika haha Njoroge wagĩthĩnjia rĩo rũtha, arĩa angĩ twĩ nao gũkũ nĩ aingĩ mũno mũno mũno, amu wĩra ũyũ ti wa mũndũ ũmwe. Ũgitĩri ũratindire woigĩtwo mwena wa Moro nĩ maabithaa a borithi a kuma mĩena ngũrani kaunti-inĩ ya Nakuru kũrũmĩrĩra wagagu ũrĩa ũthiĩte na mbere kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Richard Otieno. Maabithaa a borithi kuma icigo mbunge cia Thubukia, Bahati, Naivasha na Kuresoi nĩo marateithagĩrĩria borithi a Moro kũgacĩria ũgitĩri.
Maundu maya mokite oriri maabitha a utuiria wa ngero cia njuragano kuma Nairobi mekinyitie mwena wa Moro haria maugite megwika uthuthuria baraginyo nigetha kumenyeke niki kiathire na mbere. Joel Kimani wa Njuguna ni mwandiki wa mohoro kuma mwena wa Moro na ari na ripoti ino makiria. Rĩrĩa atongoria ngũrani a gĩbũrũri megũtanyĩtwo gwĩkinya mũciĩ-inĩ wa Richard mwena wa Elbagon, ĩndĩ maga gwĩkinyia. Mathaa-inĩ ma thaa 8 maabitha a ũtuĩria wa ngero cia njũragano mekinyia mwena wa Moro mĩto-inĩ ya kũgacĩrithia ũtuĩria makĩria. Kũringana na Martin Nyuguto ũrĩa nĩ mũnene wa maabitha a ngero cia njũragano, ũtuĩria makĩria nĩ ũkwambĩkwo kiumia gĩkĩ nĩguo gũkũrana arĩa magerete ngero ĩyo. Na nĩ tũrenda gũcokia ngatho mũno tondũ cira nĩ ũrathi wega. Ira nĩ tũretĩtie homicide department kuma Nairobi na andũ acio nĩ mahotire gũkinya ũmũthĩ nĩgetha uchunguzi wambĩrĩrie. Andũ acio nĩ makoretwo magĩtongorio nĩ mũnene wao director Mr. Nyuguto na nĩ mokĩte makashua andũ a itũra na andũ a family atĩ kĩhoto nĩ kĩa mwana kĩo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka na no tũrakorwo tũkĩrwo atĩ no makorwo magĩtwĩra atĩ government analyst kana pathologist wa thirikari nĩ egũkorwo njĩra agĩũka gwĩka postmortem na kumania na rĩu andũ acio megũkũ ground na uchunguzi nĩ ũkwenderea. Koguo nĩ kũmacokeria ngatho, koguo no kwĩra mũingĩ mũhorere niĩ ta wakiri wa family maundu maya ndugamite na maguru makwa meri gutigirira kihoto kia mwana kio ni gikuoneka. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Maabitha a borithi kuma Juja kaunti-ini ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga mwanake Mararĩ Ndũgũ wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na njĩra ya kũmũtheca na kahiũ maita 7. Mũirĩtu ũyũ Cynthia Nakato ũrĩa nĩ Mũganda na ararutaga wĩra wa kĩrabu mwena ũcio wa Juja na gũtirĩ kũramenyeka gĩtũmi gĩake gũthecanga mwanake ũcio ũrĩa mwĩrĩ wake rĩu wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya General Cargo. Ngero ĩno ĩratabanĩrio itũra-inĩ rĩa Masto na rĩu mũirĩtu ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Juja rĩrĩ ũthuthuria naguo ũrathiĩ na mbere. From what you are hearing is that I'm confirming to you that the issue of maybe you've heard it being maybe rumors. It is not rumors. I want to confirm that it happened, that one young man of 23 years by the names of Peter Macharia was stabbed severally by a friend, a lady friend. What caused this kind of commotion is not exactly identified, but the investigation is underway to confirm what really transpired. To an extent, this kind of a war erupted. The lady stabbed this gentleman more than 7 times, which really is suspected to have caused his death. The lady by the names of Nakato, the lady suspected to be a foreigner, is in custody and investigations to take her to court is really in progress. Borithi mwena wa Loitoktok kaunti ya Kajiado mwena wa mũhuro nĩ marethana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo kũnyita mwana wake wa mũirĩtu kĩa hinya na gũcoka kũmũraga.
Kuringana na komanda wa borithi wa Kajiado ya Muhuro, mwiri wa mwiritu uyu uria ni wa grade ya 8 urakorirwo nyumba-ini ya toro ya aciari ake uri na nguraro ngingo. Aikari amwe no ni makumithitie giko giki guku borithi makiuga ni mareka uthuthuria gutigirira mwikoiro wa ngero ino ni kiongono na kihoto kionekane. Reke twabe twikiri hanini ndeto icio ndakurehera rucine ne ndeto cina kiha kingi ambe oge na ndeka igire cia guikiria tugicokereria ni ngukurehera o ingi o cia kiha. Muroreri ne twacokereria nigetha tuthi na mbere na mohoro maya ma Inoro rucine na itu ria haho na kimako rekirete itura-ini ria Kianugu Ololua gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo thiini wa kaunti ya Kajiado thutha wa ciana igire cia tuiretu twa ukuru wa miaka 13 na 12 twa thukuru wa muthingi wa Ololua gukorwo maiketio mai-ini ma Kware cia Kianugu. Ni horo tumurite ciuria nyingi muno cia nu uyu uratabania cieko ici aikari makiuria ruhonge rwa uthuthuria ruigirire rwenjere na rumahe anja. Wacuka wa Kiarie ari na ndeto ici cia kiha. Maini maya ma Kware cia Kianugu Ololua niho miri ya tuiretu twiri yonekete. Ashley Wairimu wa ukuru wa miaka 13 na Precious Nderema wa ukuru wa miaka 12 aria makoretwo magiethanwo nao ni aciari ao kwa ihinda ria thiku igiri. So huyo rafiki yake msichana wakacheza kufikia hapa tu akachukua motorbike. Sasa kuchukua motorbike sijui walienda aje. Mpaka jana usiku, hiyo Sunday usiku tu wazazi wake wa huyo msichana wakakuja wakaniulizia, nikamwambia mimi sijui pia mimi mtoto wangu hayuko, hako missing. So tukatoka nao mama tukaanza kuzunguka tukitafuta mtoto tukumpata. Jana tukakuja tukazunguka tukaenda paka police station tukaripoti, tukaenda shule tukaripoti, tukakuja tukazunguka huku hatukuona mtoto. Paka nilipigiwa simu tuko na mtoto mmoja amepatikana na kwa wapi Ngongo. Tukaenda paka Ngongo mmoja kaangalia nikapata si wangu. Sasa leo asubuhi napigiwa simu tena kuna mwili mwingine imepatikana huku. Ndio nimekuja confirm kama ni mtoto wangu. Ni horeirwo thimu na muthuri ungi ajira ha hena mutumia uroneka ugwite mai-ini na ndari na nguo na no mukinde kinya njuire. Kiria gitumurite kirigane gukorwo ciana ici cieri irarerete mai-ini maya itari nguo, undu uria utumite mekuire kwaya gukorwo kwina mundu uria uratafanirie giko giki kia magigi. We don't know what happened to these kids. We don't know whether they were swimming. We don't know whether somebody killed them. We will know. Idara ya jasusi itatueleza when they do their work at the end of it all. Kunina nganja itura-ini riri moritie ruhonge rwa uthuthuria ruingirire na rwenjere kiria kirarire kingi. Ko ndita muciari ni gukorwa aciari niyo turacakaya muno. Ni twiriga kuona muiritu ungi oragitwa agateyo na gutire ona undu wakinyirirwo. Tutierirwo muiritu oragwo atia kana ekire atia. Riu ni mwana ungi ningi ni onekana. Tukoria tumia ri turigikuwa mieri kenda tukarera agacoka agagithie. Oho ni mendekithitie mai maya marutwo haha amu makoretwo mari mitego ya ngero na wiki nae kuona tirita ria mbere aikari aya gukora miri ya andu itetwo. Maanisha ni kwamba Kware ambayo imemaliza kufanyiwa kazi, wacha mtu ajaribu kurudisha mchanga, aweze kurudisha katika hali ambayo inafaa, ndiposa tukaweza kuzuia hizi janga tofauti ambayo inatokea. Hivi majuzi tulikuwa na janga pale Gataka, pale ambapo mtoto wa umri wa kama miaka 8 ama 9 aliweza kuaga. Tumekuwa na cases tofauti na najua tutaweza kuketi pamoja ndiposa tutafute suluhu. Watu ngumune neri
ona tikware ta mai ma mone rio gwa guthi tona kware ingi hingo na mai me haha hati na kihonia twe twathondeka ngihoya tu mai ma twehererio tondu tiga kora mai ma matire haha tutingiona thina ta uria tuonete haha o itura-ini riri makinya manini tu na haria kware iciri ni gutabanitio mihango ya gwethana na mwana ungi uria ugwikuagirwo kwaya gukorwo aikitio irima-ini ria Kioro ona gutuika thutha wa mihango ino ndaigana kuoneka. Andu-ini ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Thutha wa munene wa borithi Douglas Kanja kwaga gutia thamaji ya igoti maita meri niguo acokie cira wa kunyitwo migwate kwa anake atatu aria manyitirwo mwena wa Murorogo. Riu Kanja aroiga ni egutia thamaji ino na ni agekinya igoti-ini mwambiririo wa kiumia giukite. Akiaria ari kaunti-ini ya Kwale hindi ya kigomano gia kiumia kimwe kia anene a borithi, Kanja ugite ni egwikinya igoti-ini we mwene kuria ongereire ati mihango ya uthuthuria wa riboti itiganite cia unyitani migwate ni irathie na mbere na aria othe mekunyitikana na mahitia maya megukorwo magitacukirio makinya marumu ma kiwatho. Ihinda-ini riu Kanja ni ataririe mibango iria agathikite ya kugacirithia ruhonge rwa ugitiri ari ni hamwe na gutigirira motungata matiganite ma borithi ni mekirwo nenda-ini cia ukinyaniria ta rurenda-ini rwa eCitizen kuria mundu o wothe angikinyira kuhitukira thimu ya guoko. Na nitasema hiyo maneno vile nimesema hapa, sio? Investigations siko at advanced levels. In all reported cases of missing persons, the DCI and his team, mimi mwenyewe nimepeana maagizo ya kwamba those investigations nataka zifanywe na zifanywe vizuri na ziweze kumalizika. Jabazi yote ambao anahusika na hiyo mambo akamatwe na apelekwe kotini, achughulikiwe kwa mujibu wa sheria, maana nchi yetu iko na sheria. So hapo ndio sisi tuko, na wakati tutafika wale tuko tumecheka tutawajulisha. Lakini nataka kuhakikishia kwamba we are doing everything possible in terms of those very, very serious investigations. Ucio ni munene wa borithi ugwitwo Douglas Kanja akiaria na andiki a mohoro na ni wakigwa niuga ni agekinya igoti-ini kiumia giukite thutha wa kurutirwo thamaji. Hau niho tugutiriha mohoro ma Inooro rucini mwiroreri. Mohoro mangi nona cianda thaa 5 cia rucini tukiambiriria tabarira ya uge waku na gitio njitikiria thome ndumiriri ciganona njoke ngite Benjamin Wangari nigetha nake athome ciganona thutha ucio tukimuramure magatheti. Jim Gatimo wa kiama kia NAT kuria Mwea arauga mohoro mau kama ni mauma na ikuo nyingi muno. God have mercy upon us. Ngai witu tuiguire tha, Ngai haruruka bururi-ini wa Kenya, Ngai reke tuikare na njira ciaku na uria we ungienda, Ngai tuninire njuragano ici turaigua o muthenya cikiuma micii-ini ona matura-ini. Andu itu rekei oi Ngai tutie muoyo eke thakame ya mundu itiga gwitika oro uguo, reke tutie muoyo ona mundu akuhitiirie atia kana atia, reke tutie muoyo tondu muoyo ni wa Ngai. Thengiũ muno Kamau Gerard wikuria kundu gwitwo Moro. Urajira geitheka Garana na timu yothe ya Inooro rucini ni mwageithio. Oho ningi ni twageithio ni kairitu gake gwitwo Mary Kamau ni hindi karehariria guthie cukuru, na Mary arathoma akiugaga muthenya umwe akenda gutuika mwarimu etagwo Teacher Mary. Good morning Teacher Mary. Uthome biyo wikire kio muthenya umwe ugatuika mwarimu. Riu ndegwitaga Teacher Mary wa Kamau. Message yo ngedera cithoma guku kwa macho tatu tondu ire ya 2248 no irashaji. Ndakora mundu gwitwo Majipia MC ari kura mwena Eldoret aroiga omuramuri wa magatheti niguo etereire aigua gatheti ciroiga ate Mr. Shege wa Kibage Secondary kuria Kandara Murang'a County ni uratugeithia na urajira Kibage Secondary ihakuina kwa Mauso Goe.
nä ngå korwo gä å ka mwena å cio må thä mathiko ma må thuri å gwä two Henry må horo wa kä mani baba wa må rata wakwa kä mani Mauso mathiko me mwena å cio wa Ngoe kå rä a Kandara nä ngå korwo gä å ka kå nyitä rä ra njamba ä yo twamenyanire nayo tå rä anake anini må no gå kå Nairobi na pole sana o rä ngä bamä ya Henry må horo wa kä mani må kä må hurå kia må thenya wa må thä Mauso na ciana cianyu kirä rä riai na mwä tä kä re å rä a Ngai ekä te amwekä te kwenda gwake na baba ahurå ke thayå nä tå kå nyitanä ra mathaa macio mangä Jeremy Damaris ndarä na å ru arauga agä thä rio kä mani wa Gacihä wa kå rä a Gatũndũ North na ndakĩrĩ na ũru oro na hanini na harĩ na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo mũteti onake no wa kũrĩa Gatũndũ North aroiga Gatũndũ North no riũa na thayũ na Kamau na Wangari mwĩ karibu sana kwa Wanjakoya mũrĩe mananathi thengiĩ mũno mũteti mũthenya wa heanwo nĩ Ngai no tũrĩũka rĩngĩ kwa Wanjakoya tũrĩre mananathi mũgũnda tondũ ngĩrĩra mananathi mũgũnda ndũrĩhaga no woima namo mũgũnda nĩguo ũkũrĩhio nĩ Wanjakoya akoragwo harĩa barabara ya kuma Gatũndũ ũgĩthiĩ Njabi-inĩ ũgereire kũrĩa mũtitũ Wanjakoya hau nĩ mũndũ mwega ũgĩthiĩ gwake mũgũnda ũkũrĩa mananathi no ndũngĩkua wakua nĩ ũrĩhe Ken wa Mũthithi ũrauga kũrĩa kwanyu Mũthithi no thayũ na nĩ ũrakindĩra atĩ tita gũkũ kumagwo asante mukurima haria Mũrũngarũ urauga thengio kwĩ Ngai nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ na ũgeithia wa Ngarĩ mũno makĩria Jeremy Damaris nguonire wacoka wathiĩ kũ Jeremy Damaris urauga atĩ kũrĩa America nĩ ũratũnyita wega mũno aikari othe a Mũthara kũrĩa Kĩmũcũ Thĩka nĩ mwageithio na oho Jeremy Damaris nĩ arauga tugeithie Mheshimiwa Wainaina wa Jango Mheshimiwa Wainaina wa Jango geitheka muno wĩ kũu mwena wa US nĩ ũcereire Jeremy Damaris ũcio nĩ ũhoro mwega mũno Mheshimiwa Wainaina wa Jango no menye Thĩka nĩ magwetereire Kiambu nĩ magwetereire Muhec ũgĩcoka kuma kũu America Wangarĩ kuhĩrĩria tiga kũikara haraihu nĩ ndona Eliza wa Kĩhoi kuma kũrĩa Engineer arauga okĩrire Huratete atũthikĩrĩrie arauga ageithĩrio Kĩhoi wa Satima Sacco harĩa Koja Nairobi atũmaga paso cia kĩna ngobu mũndũ gwĩtwo Kĩhoi wa Satima Sacco geithĩka mũno na arĩa othe mũrutaga nao wĩra gwa Satima Sacco nĩ mwageithio nĩ Eliza wa Kĩhoi arĩ o kũrĩa kũndũ gwĩtwo Engineer. Good morning brother. Good morning, how are you? I'm good and you? Good to see you. Ene wega ona ndakena twatiganĩire mũthenya wa ira rĩu ningĩ tũtiagũmana rĩngĩ twacoka rĩngĩ haha nĩ kwa hinya wa Ngai na Ngai nĩ tha ciake ti kuga nĩ kwagĩra twagĩrĩire aca nĩ Ngai akona ũguo nĩguo we ekwenda na nĩ tũhũthagĩrwo nĩ maũndũ tiganĩte twendaga kũritũhia amu oigaga atĩrĩrĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩna mĩrigo mĩritũ nĩ ngũmwaũra inyuĩ mwĩna mĩrigo mĩritũ ũka kũrĩ Ngai nĩ ekũmwaũra nĩ tũtige kũnoga nĩ twĩtĩkĩre gwathĩka na mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte rĩ twathiĩ he Ngai rĩ nĩ egũtwaũra ũguo ũkai kũrĩ niĩ nĩ mĩrigo ĩrĩa mwĩnayo mĩritũ nĩ ngũmwaũra ũguo mũtikanoge nĩ mĩrigo ĩrĩa mwĩnayo thiĩi harĩ Ngai Njoka wa Gĩthũngũri Dairies aranjĩra ngũgeithie nĩ ndageithĩka mũno kũrĩa arutaga wĩra gũkoragwo na iria one na iria nĩ ũgũkĩnyua kagwataga ndũmĩrĩri wenyi Njoka amenyite amũteithia kũnyita iria nĩ ũkũnyua iria nĩ ũkũnyua kuma Gĩthũngũri horera ndatiga geithĩka Njoka nĩ mũndũ mwega mũno na oho nĩ arakiuga tũmũgeithĩrie Njoroge wa Gĩthĩnji na agĩetereire magathĩti ma ũmũthĩ kũu gwaku nĩ watũmĩrwo ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ gĩthome itanarũgama mũno ndũgakĩnoge ndũĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge rĩ wa Gwandarũ rĩ nake nĩ atũnyita ũgeni horo-inĩ wĩgiĩ maine na gũthoma magathĩti na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ng'ethe wa kũrĩa Jefi na Martin wa Janet nĩ wa kũrĩa Waruvaga John wa Janet amwe Martin wa Janet John wa Janet wa Waruvaga kũrĩa Kamĩrĩ ona akĩroiga tuko hapa kabisa na hatuna fia
Elbagon ne wego go kamera thu ni hare ugithie ndimo nake mundu ugwitwo Kioiri ni chairman wa Think Beyond kuria Gikuyu affordable plots na Michael Njoroge wa Iboiko Jogu wa Kibirigu iri ni andu ake ni muno mena Reverend David Kamau neguo yes by the way wagweta Michael Njoroge ndaririkana nderetwo ngugeithie ni Michael Njoroge uria warutaga wira tumiaka tuthiangu wira wa kumemerekia na kuheana mohoro kuria Gatundu kuria Gatundu ari kuhurira thimu aranjira ngugeithia muno na ndari na uru na ari angi menao no aratungata kuria ari kuria ndumiriri no yakinya ni yakinya na aranjira ukamuririkanaga nindageithika muno na ningomuririkana Njoroge yari hitia wira wakirugo ukaririkana Njoroge amu mwaka uyu ri ena matanya mate haria ari ni ekuma na niguo ni to nake Ngai witu ri ni aiguaga mahoya ma muria wothe umwitaga asante yes God is good all the time and all the time God is good and that is his nature Ngai ni mwega hede ciothe na hede ciothe Ngai ni mwega na uguo niguo gutari Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema na vivyo ndivyo ilivyo mundu ajira kama ucokera kiugo kia rucine twathoma Efeso 4 muhari wa 31 kuga thengiai gatagati-ini kanyu oru wa ngoro marakara mang'uri gutetania gucambania o hamwe na maundu maria mangi mothe moru mukoragwo namo kae ndumiriri yo yoka ihinda riria riega atia nikio ndawa micokerani ati thengiai marakara ngoro-ini cianyu thengiai mang'uri one gutetania ona gucambania maundu macio ni maundu moru muigite gatagati-ini kanyu na matire ndirona mena kiguni ni maundu ma hathara ati thengiai gatagati-ini kanyu uru wa ngoro reke ngoro tige gukona uru ni tiga kuhenjeka marakara oranjiria marakara niki ni gatei mang'uri mang'uri no marakara mang'uri ri maciaritwo ni marakara gutetania nona gutetania ati we ni uretua muno we ndwekire we wikite gucambania ti mwega ona ndari nguo ona ndari mwiciririe ta gicambanio kiria kenirwo ni ndicu gĩa kuria Gatanga gicambanio ni giake muracambania gicambanio ni giake muracambania gutire uriraga kwene kanaka tutigithia chu wahuna humbira akireguo o hamwe na maundu maria mangi yes tugicokereria mwiroreri tukorwo tukimuramura ngatheti twina ngatheti ciere The Standard na ngatheti ya Daily Nation iroiga atia Daily Nation gitwekia hari hamatiti urangi kiroiga Ruto state jobs shocker ni ugutaura hindi ya kumuramura The Standard ikoiga chaos unleashed negekira mbica ya mundu gwitwo Donald J Trump president wa America tondu nikieka aya auga ni ekuma arahuthirire mahinya maria arathukirwo ni andu a America metagwo executive order ni mwara sainaga kirekagiriria na arauga weo ya andu eri thiini wa thi ndakwira mundu rume na mutumia ndoi mundu ungi ni turacokereria Good. No wega muno origi mwiroreri witu wewe guko Kenya ona wewe nja wa bururi karibu sana na ihinda riega ria kumuramura magatheti guko studio tuna Benjamin Wangari wa Inoro FM na mwana ogwitwo Mary ni akena muno ni wagarana itugwitwo Gerard Kamau wa kuria mwena wa Moro ni hindi arehariria guthie cukuru na kana karauga atiri kaire tugaka gaitu karauga karathomaga gatwika mwarimu gagetagwo teacher Mary akenete muno ona ithue kiroto kiu giake ri ni twagikira hinya na ni gigukinyanira kwa hinya wa Ngai amen yes soma kwa bidii Wangari ngwicire tukwanyi na ngatheti ya Daily Nation tondu kuratuka he kambuni cia thirikari ikoninwo ikonyitithanio na iguberegenywo tondu wa riri thirikari ni irenda kugaciria utungata wayo na mituki ya kuruta wira kuri muingi oho ningi ike maundu megutwarana na uria yathiriirwo kana yathitwo ni IMF tatwire ni aya marutaga wira hana-ine mero mekuhikithanio kia hinya
turari horo wa kambuni 42 iria igutuo 20 na ya mbere na itwarire sorry ni rirahitukirio muthenya wa ira ni cabinet koguo uyu ti undu muingi ru wariririe na ni undu ukoretwo ugicirio kwa ihinda ni twanaigua guo no riu ni urakinyanirio thutha wa gwitikirika kuria ndundu-ini ya minister kuria State Road Kakamega ya mbere na ya mbere iroiga University Fund and Higher Education Loans Board ciere rutaga wiro hana-ine ituike imwe tondu iteithanagia kimbeca kuria mathomo-ini ma university ya keri ni Kenya Tourism Board na Tourism Research Institute ona maretwa tu ni marakwira andu acio ni amwe andu acio ni amwe tondu maroraga maundu megie icera kana ugendi guku bururi-ini ya gatatu ni Export Processing Zone Authority na Special Economic Zone Authority maretwa ni maroiga ati andu acio ni amwe andu acio marutaga wira omwe no nginya riu manyitithanio nigetha wira ucio uhuthe wa kana Anti-Counterfeit Authority, Kenya Industrial Property Institute, Kenya Copyright Board andu acio akiri amwe wa ngari ni maraiguika maundu maria mareka ri ni maundu mahanaine tuthie wa gatano ni Kenya Industrial Research and Development Institute na Kenya Industrial Estate acio ni amwe ona maritwa no maroiga ucio ni muhiriga omwe no nginya manyitithanio kumagia na riu angi no marahana na ri namba 6 ni andu megwitwo Agricultural Finance Corporation na Commodities Fund akiri amwe tondu commodities ri ni indo cie hau na horo wa ngirigacari na becari irauma handu hau acio ni andu amwe ni brothers wa mugwanja ni Kenya Forest Service na Kenya Water Towers Agency taberugamire hau Kenya Forest Service ri ni kuoneka kwina maundu ma mititu kuu one arangagira mititu ito na by the way he mundu uranjiria na ndi kuga no aranjiria mutito wa Ngong'u mitirate mutuko aya neratemwo marori maraharuruka kuma kuite migogo minene neratemwo ni andu megatu ari ona uite kuga nia no tukigira ku ti Kenya ni Kenya wa ngari kigatha njuge ni aranjirire metera temwo tuko kuma gutie mundu ta ukigatha njuge ni ndanyita era temwo tuko igekaga atia igithiaga ungirugama na hau kahwa-ini ri ni wa maka mutito cio nani wa muingi na niguririkana hindi twahandire miti kuu ni twahandire miti na matigakorwo maratema miti ria ndahandire niguo ni tondu ni ndahandire mutito cio miti 5 na ingigathie kuo ngamikora tondu reciria no ngo ni iratemwo ona ni tukubanga thabari ya guthie kuona miti iyo ni kuratwe nderio ni mundu iratemwo tu kuri Kenya Forest Service Kenya Water Tower Agency nake tu ukirora kuria mai moimaga ta kuria Aberdare kuria Mau yona Ngong'u ukiri mai na Cheranganyi niguo ni andu acio ni amwe ni marutuike kindu kimwe amona iguciririo cia mai ihutanagia na mititu ucio ni ta komu na kaigu wa nyina niguo ni tuthie wa kanana ni Agricultural Development Corporation na Kenya Animal Genetic Resource Center twire acio ni aya nao ni horo-ini wigie wagwa no kwa huti horo wa agriculture no horo wa nyamu no taguo raigwa ministry ya Mutahi Kagwe ihutanitie no horo wa urimi no horo wa mahiu akire guo tuthie muhiriga namba 9 ni National Irrigation Authority, National Water Harvesting and Storage Authority maritwa tu marage kwira andu acio ni amwe irrigation horo wa mai twaigua ni horo wa mai uguo manyitanite ri ona ni maraikarite ona acio no ta komu na kaigu wao akire niguo namba 10 Kenya Law Reform Commission na National Council for Law Reporting kigo kiria kihana na kwere ni law ni horo wa mawatho acio ni amwe namba 11 Tourism Promotion Fund acio ingi kwaje ingiwa macokio nginya haria na niguo kwenda kuga atiriri aya nao ri ni mangiacokio haria na baigiri manyitane matige gututanga na wobici icio kindu kiu kimwe tuthie namba 12 ni Commission for University Education, Technical and Vocational Education and Training Authority, Kenya National Qualification Authority kiugo education ni kuo kiumira muno ona qualification kiraumana na mathomo koguo ni horo wa githomo kia university na college na makollege andu acio ni amwe wira wao ni githomo ni manyitane
namba 13 nä angäona ngũkena mũno tondũ nĩ ndigagwo ũyũ etagwo ũno ũyũ agetwo aunĩke na wĩra nĩ ũmwe atĩ Kenya Rural Roads Authority Kenya Urban Roads Authority tũtũre twĩre gwatĩ ĩyo bara nĩ ya kera ĩyo nĩ ya kura ĩyo tũĩ bara nĩ cia mũingĩ tũtikwenda kũigua kera na kura nĩ matuĩke mũndũ ũyũ nĩguo ni maĩ ũcio nĩ kaigũ na komu wao namba 14 rĩ nĩ Kenya Investment Authority na Kenya Export Promotion and Branding Agency andũ amwe mararuta wĩra ũhanaine nĩguo nĩ manyitane makũnyitana mũno kuma ya rĩundu ya minister ĩrahĩtũkirie reke tũcoke kwa maĩ aya nĩ megũcoka manyitane na andũ angĩ tondũ kwĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ etagwo Water Services Regulatory Board nĩ wa CREB twina Water Regulatory Authority twina Regional Center on Ground Water Resources Education Training and Research acio na mekũnyitithanio na rĩrĩ na angĩ tũgũtigĩte handũ by the way aya angĩ amaĩ tuona amaĩ acio gĩtuona nĩ namba 9 National Irrigation Water National Irrigation Authority na National Water Harvesting and Storage Authority acio no matitane tondũ nĩ amaĩ reke andũ amaĩ makorwo me mwena rĩrĩ ya mwecio ni amwe nyumba yo ni mwe githaku kemwe akiriguo namba 16 Kenya National Trading Corporation National Cereals and Produce Board aya tia indo nyumu ni irio nyumu no horo wa biashara icio matinyitane ni manyitane meke atiriri gukorwo na biashara njega kuu wabici ni tuike mwe ni tukuhuthirwo ni mwikire wa maundu one namba 17 ni mbeca turari horo wa Uwezo Fund Women Enterprise Fund Youth Enterprise Development Fund fund ici nyingi fund kegena gike kegena kiu na kegena ni kigina on hari ngimariganirwo Hasra Fund Hasra Fund na Kenya ngiareho haha na riri ona CDF ni ikio haha ona kene fund ona gafu one mundu ni fund ni ona basari ni ikio haha akire becha aya iyo ni namba 17 namba 18 Kenya Medical Research Institute Kenya Institute of Primate Research uyu ni horo wa thuthuria wa nyamu na mimera akiriguo magetha ndawa acio ni nyumba imwe acio ni ndamono na mena ha muguga ni manyitane nigetha kukemwe thegio ni kundirikania muguga mami anjeraga mwiritu marutaga wira kuu miaka ya 1940s niguo marutaga mawira kuu muguga he muthuri witu ithe wa Njeri Magwa anjiraga kuhana ta tita guku ungithi kuo ri no ukore ni ta bururi ungi na ni wega kwira mwiroreri ati muguga ni igiri kwi muguga eno ya ugithie na Naikuru na ni kuri muguga ingi na kuria Thika turari horo wa muguga eno ugithi na Naikuru one aya namba 19 mwiroreri hari na andu maretwo Kenya Plant Health Inspectorate Service na mekunyitana na makiohiki na National Biosafety Authority ici bete ni mekugia amuni amwe na ni ndona atiriri ona ni mangetukana na namba 18 ndimenya maingihira niki ona tondu ni gethaku kimwe ya 20 ri na ni ndita senator wa Kirinyaga Kamau wa Murangwa uhoro wayo ri amuni juga gendete uhoro uyu ri aretwo Agriculture and Food Authority afa ni uhoro wa urimi no uhoro wa irio ni wega wangari ni tume hau ni tuthie tonya karatathi namba 2 namba 2 ni kuoda tonya na ni ndeto ci na kiha cia kuria Moro kiha kinene muno mundu uroragirwo Moro uretwo Otieno Raymond Otieno Richard Otieno ni eyoneire tanie nawe bara iria ciari Moro 1992 1993 na rĩrĩa onire bara icio aciari ake makoretwo mathamĩra kũu 93 ena wa mwaka ũmwe ũndũ ũcio nĩ wamũmirie ngoro mũno na akĩingĩra ũhoro-inĩ wa gũtetagĩra andũ na kũrũgamaga na kĩhoto Richard Otieno arathomagira thukuru ngumenya PCA Primary ndamiona Warufaga ni arakuite maundu ma andu aria angi no ritu muno ni arahuthiraga mbeca ciake mathaa make ugi wake na kiheo kiria Ngai amuhete kugeria kugaciria uturo wa andu kuhitukira arata ake
na nenda cia social media na rota gwetha mbeca cia gũteithia ciana iria rĩrĩ ciahĩtũka na aciari mago hoti gũteithia mũciĩ wĩna mathĩna nginya andũ a Moro makenjia kũmwĩtaga the president of Molo. Nĩ tondũ wake kũmenya rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ na nĩ arandũmagĩra message gũkũ ndĩna mũgeni na arandĩkaga na Gĩkũyũ na kanjĩra nĩ Otieno wa Moro ona akĩaria rũrĩmĩ rwake rĩ rũhũthĩire Ũgĩkũyũ nĩ arendetwo nĩ Agĩkũyũ nĩ ũndũ wa kwaria rũthiomi rwao ndũmĩrĩri ciake nĩ aracikagia na rũthiomi rwao rwa Ũgĩkũyũ na ũndũ ũcio ũgatũma endwo mũno nĩ nyũmba itũ njamba ĩno Wangari ni ari na mathina ya gĩthoma no nĩ ateithĩrĩrio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani akĩmũsponsor college na kũhĩtũkĩra bursary kũrĩa Moro nĩ athoma ateithĩrĩrio nĩ mheshimiwa nĩ ngathĩti ĩroiga atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrĩga gĩa 2022 nĩ endaga kũrũgama gĩtĩ kĩa kana nĩ arũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA wa Warubaga no akĩgwa nĩ arũgamĩte na kĩama kĩretwo Usawa Party na no ararĩ na meciria mati 2027 nĩ akarũgama gĩtĩ kĩngĩ Usawa Party reke ngwĩre gĩtongoragio no Mwangi wa Iria nĩ Mwangi wa Iria nĩwe mwa Usawa no ica ikuhĩ Otieno na Kuria nĩ marakoretwo mategũthiĩ njĩra ĩmwe nĩ tondũ wa muonere wake wa maũndũ ma gĩũteti number 1 rĩrĩ gwekwo mũrũrũngano wa yuthi rĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua hagũrwo rĩrĩ kwarehwo SHA na SHIF na rĩrĩ matua ma ũthii wa na mbere Moro maratuo yuthi ĩtekũrio maũndũ macio nĩ maratũmĩte Otieno na Kĩmani makorwo makĩona maũndũ mwamu na no igwa Kĩmani nĩ wathomithia mũndũ gwĩtwo Otieno ena mathĩna ma gũthiĩ college Otieno acoka atuĩka wa gũ criticize mheshimiwa Kuria wa Kĩmani publicly ngathĩti ĩroiga kũratuka nĩ mwanake ũrendete ũteti mũno na gũtingĩratukire atarĩtie siasa ona atacitũmĩte kũrĩa ng'enda-inĩ Miss Juma Ndechia nĩwe mamu wao nĩ arauga atĩ mũriũ nĩ wa mũintroducire kũrĩ mheshimiwa Kĩmani mũmbunge wa Moro rĩu rĩ kũratuĩka Otieno he rubbed some political heavyweights the wrong way Ugo nikuga atia? Nikuga ni arahĩngĩcanire na ateti mwena ũcio wa Moro and received threats on his life na aratuĩka wa gũkorwo agĩikĩrio ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũcũngĩrĩrio ũgwati akĩrwo no akorwo nĩ ũgwati ona mwari wa nyina ũgwĩtwo Roselyn nĩ arauga mũrũ wa nyina Otieno nĩ aratũmagĩrwo message cia kũmũhahũra ona tarĩu he message ĩmwe atũmĩirwo ya kiugo maiti atia etĩtwo nĩ mũndũ maiti maiti nĩ kĩ maiti nĩ mũndũ mũkuo rĩu kũrĩ mũthenya wa Jumamothi ũtukũ Otieno nĩ atharĩkĩirwo na akĩũragwo kũu Warubaga nĩ atharĩkĩirwo na akĩũragwo na mũthenya ũyũ ũngĩ gũkĩgĩa maandamano manene mũno Warubaga na Moro andũ makĩnegena nĩ tondũ wa Otieno kũragwo ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩ ũhoro wĩkĩeha kĩnene mũno ngarari cia gĩũteti nĩ tigũcũngagĩrĩria maũndũ ta maya haya tũthi ndeto ingĩ cia kĩeha cia page 6 page 6 na page 7 nĩ ndeto cigũkũmakia Wangari yes nĩ kĩeha gĩtheri kĩa njũragano page 6 ciana igĩrĩ Precious Derema na mũrata wake Ashley Wairimu mĩrĩ yao ĩronekire ĩikĩtio Kware ĩkũrĩa Ololua Kajiado North mararĩ ndũgũ mũno ona nĩ ta maragĩkuire gĩkuũ kĩmwe na marateo kũndũ kũmwe mararĩ ciana cirendaine mũno na baba wa ũmwe wao nĩ araregana na ũhoro wa atĩ nĩ kũgwa maragũire kũu Kware-inĩ ĩyo arauga nĩ gũikio no ũyũ ũroragire ciana ici kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene no ũyũ ũroraga ciana gaikia Kware-inĩ number 2 Kware ĩyo nĩ kĩreka hau ĩyũire maĩ tondũ nĩ kũndũ kwenjirwo mahiga ũgĩtigwo kĩrima
riu kirima kiu kiyuire mai gitegete mai gikayura mai ni guthikwo ritangithikwo mai mau ni kuonorio matangionorio uyu wenjaga ri indio na nema ikuo na ni heaga mundu license ne gakura wenja wike backfilling marwa niguo makoro maugite mundu enja kware athie atiga kirima hau na nema mari okuo na no tumarihaga mishara na no marona ati matirona maundu maya kindu kiria monaga muno ri ni inegene ni njuragia atiriri tondu ona na guku Juja ni kuri marima maya kai guthika marima maya ari undu murito atia ti undu murito amutwana igwa kabuni tacia maundu ma thimiti cienja kundu igacoka igathika na ikahanda miti ni undu wa kindu gitagwo land ndikana ni reclamation nigetha tiri ucio kanjia kunyita ni undu tondu thino ri baithe he undu mubatie kumenya wangari thino ti anywa iki aca ona niguka tuokire na nigugoku tuthiete ithuĩ tũrĩ ahĩtũkĩri thĩno titũ tũrĩ aika ũguo tuikare wega na tugitire marĩa maturigicĩirie amu kwĩna maroka mĩaka 50 nĩ gwakorwo andũ gũkũ angĩ ona magatharagia nyũmba iria twakĩte tũtige gũikara thĩno tarĩ itũ tũrĩ aika mĩaka igana ĩroka Kenya ĩgakorwo na andũ angĩ na nĩ makenda gũkorwo bũrũri mwega Page 7. He mundu rume oragire atumia kuria Isiri. Akiuraga atumia ana. Ni aratuireirwo. Ni arathitangirwo. Ni ararugamirio bao-ini na aratuika wa guthitangwo. Areto Hashim Dagane. Na rito rege Hashim Khalif. Ni oragire atumia anako. Kuria Isiri. Mwaka muthiru mweri wa 10 ni gwagera ngero icio. Hau kianda na hore. Ngedio muthuri wa muthemba toko mweta atia ni kihunguyu kia mundu ariko nyita mwari na akamuraga aramba ba munyita kia hinya kaire tuka miaka 14 ke grade 8 araka hama aracoka aragaita urere-ini uria akomaga na nyina wa mwana ucio ati ni thutha wa kuhitania na nyina agathie gwetha uteithio na nyina ekura tondu wa riri ithi uyu ni era nyina ni ngukuraga we ni gwikara handu ukuragwo ndungikara no riu nake nyina ora atiga ciana atiga iretu akeri na ithi uyu na kuratuika githuri kiu ni gia Tanzania ti wa guku the middle-aged suspect mugeni to be a Tanzanian ti wa guku gwitu ithuĩ tutire mitugo ya muthemba uyu na aria me mitugo ya muthemba uyu mangiro toma lekia ni gia Tanzania kai ma boye aratigire oraga mwana ucio wa muiretu mwana wake tuwa mwana wake agakoma na mwana wake na akaworaga nituthie Gatundu page 7 ona kuona ndeto ingi cina kieha ici ni ciingiha kieha giki ni kiingiha mutumia uyu wikiritwo mbica haha page 7 aretwo Bethi Muthoni ni wa miaka 44 guthie mahoya kuria gwetagwo Thiririka Shrine Gatundu South Kiambu na tiria mbere ni mathiangaga kuo ni guthiagwo kuo na guturaga andu na kuratuika o mweri o muthenya wa Thursday ni Muthoni ni arathia mahoya kuo na no amuna hana gitamba yake ya kanitha wa PCA Women's Guild na arari mutumia muhoi Ngai muno na mwetikia muno riu ri kuri mweri 16 mweri uyu turi wa Januari ri ndio kianjia gugiethwo ni ekwanjia gwethwo tigwa githie mahoya mweri 17 ni ekuina haya kari last week ine ndeto cia ikuhe muno ni cia ikuhe ethwo aga maigira ku ngurunga-ini matongorio ni ngi gicia marumirira ngi makora ri Muthoni ri eko ngurunga-ini mwiri wake uhithanitio na ihiga marora wega ri Ngai woi mai Ngai marora marakorire she was sexually assaulted before being beheaded Ngai and her teeth were forcibly removed na ni wamenya ona ni single mother wa mwana wa miaka 26 na ungi wa miaka 10 Ngai ikaitwa twikire nyamu katwagarurukire akahahamwo agathinjwo ta ng'ondu akarutwo nginya magego
Acoka mwĩrĩ ũkaigua ũkahatĩrwo gatagatĩ-inĩ ka mahiga merĩ manene. Na thiĩte kũhoya. Baba wao rĩ, aretwo Anthony Wataku, ara insist tondũ thigari nĩ irageria kwana ta igũcenjia rũgano rũrũ. Arau mwana wake nĩ kũragwo aroragirwo. Nĩgũtia ũtinda gũkĩkwo atĩ. Nĩ ngwĩtĩkania nake. Kai. Mũnene wa borithi Kiambu wetagwo Michael Muchiri arauga matie maranyita onau. Haya. Kũndũ gũkũ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ gũthiagwo nĩ akristiano mũno mahoya. Na kaingĩ nĩ gũkoragwo na andũ. Na cibu wa itũra rĩrĩ John Mwĩrũ nĩ arauga atĩ nĩ makoretwo makĩra andũ makemenyera rĩrĩa megũthiĩ hau thĩrĩrĩka mũthenya kana ũtukũ na mũno ũtukũ tondũ wa wagi wa thitima. Ningĩ is a haven for criminals. No andũ othe a kanitha arĩa marathomaga na kũhoya na Muthoni rĩ nĩ amaku. Tarĩu Bishop Nancy Wairimu wa Holy Spirit Tabernacle arauga Muthoni was a deeply religious woman. Nuona mũndũ ũrikĩire. Na kwa miaka 24 no igwe na miaka 44. So for the last 24 years akoretwo agĩthiĩ mahoya o Thursday ya o mweri rita rĩmwe gũthiĩ mahoya. Na ndarĩ akorana na iũndũ. Acha. Pastor James Gĩthĩnji wa Ihũni makoretwo makĩhoya hamwe na Muthoni mĩaka ĩyo yothe. Father Martin Ndung'u ona akĩrauga nĩ mũmaku nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio. Pastor Daniel Ngao arauga makoretwo makĩhoya na Muthoni mĩaka 20. Andũ acio othe nĩ devastated nĩ ũhoro ũcio. Nĩ igũtha inene. Rĩu aratigire ciana ciake igĩrĩ. Mũndũ ndangĩnyita itarĩ na mũciari. Twarie ma. Mũndũ no enyite. Acha. Ona ndangĩhatĩra. Mũndũ no eng'e. Acha. Mũndũ no ekore magego. Maũndũ maya mothe mekĩkĩte page 6 na page 7. Marekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa watho. Bũrũri wĩna borithi. Bũrũri wĩna thirikari. Atuĩria. Bũrũri wĩna atuĩria. Bũrũri wĩna ahoi Ngai. Njeragwo 80% of Kenyans are Christians. Oh yes, we are Christians. No mĩtugo teno ĩrekĩka atĩa? Nerekĩka nĩkĩ twarie ma? Ati mũndũ nĩ egũthiĩ kũhoya agakorwo nĩ ekinaaya akagerwo ngero athi mahoya. Kaĩ twatuhanire atĩa bũrũri? Nĩ twagarũrũkire. Kaĩ thakame ya muoyo wa mũndũ na thakame no ndĩngĩũra ũguo ta ya nyamũ. Ino ya Muthoni ndĩngĩitĩka tũgũ. Ageri ngero ĩno rĩ ona mehithe kũ mangĩrwaga thayũ. Nĩ mawage biũ. Mamũria kĩ 44 years old athiĩte kũhoya na kũndũ gũkũ gũtirĩ biacara ĩkoragwo kuo atĩ nĩ angĩrakuĩte mbeca agagĩtunywo. Borithi makanjia kuga atĩ marona tarĩ kũgwa aragũire kuma ihiga-inĩ. Kĩũria nĩ rĩrĩ mũndũ angĩgwa kuma ihiga-inĩ rĩ okay no ũgĩtenderũke ũguo no wĩng'e wĩrute mũtwe. Ihiga no kĩgwo kiume magego. No ihiga no rĩkũnyite kĩa hinya. Acha ihiga rĩtingĩkũnyita kĩa hinya. Nĩ ũhoro wa kĩha mũno kuma kũrĩa thĩrĩrĩka nĩ kũrĩa Gatũndũ South. Thĩrĩrĩka River. Nĩkĩ ndĩretha Thĩrĩrĩka River. Nĩkĩranĩtie super highway rũĩ rũu. Anga nĩrũkĩranĩtie. Anyway, Tideto tũthi page 10. Nũrĩ ng'ombe? Page 10 acha ndirĩ ng'ombe. Nĩ mbũri. Ona mbũri ndirĩ nĩ. Tũrĩ kanya mahiũ gũkũ. Ndĩrakũria nĩ hĩndĩ ndĩreciria kũiga kĩndũ gĩtagwo mahiũ me mathaga. Nĩ hĩndĩ ti biacara. Ti biacara. Me mathaga magũkenagia. Gĩthũngũ kiugaga ornamental. Rĩu tathoma gĩtwe kĩu. Gĩtwe gĩkĩ kĩrauga Ruto plan to vaccinate 22 million cows and 50 million goats begins next week. Kaĩ bũrũri wĩ ng'ombe nyingĩ atĩa? Twĩna rũru rwa ng'ombe milioni 22 na mbũri milioni 50. Icio ciothe rĩ nĩ igũthecwo cindano. Nĩgetha gũcirigĩrĩria na mĩrimũ kũringana na ũrĩa twĩrĩtwo nĩ thirikari. Tondũ kũratuĩka kwĩna mũrimũ mũru mũno ũkĩte wĩtagwo PPR.
Aya no yo wa foot and mouth na nä gå giria ng'ombe citå irĩo nja ya bũrũri twenda kwendia nyama ona ngothi yacio to no ikiumaga kĩndũ rĩ ikorwo itarĩ njega na ng'ombe citũ na mbũri citũ nyingĩ rĩ twendagia mabũrũri maya marĩ ũtonga wa maguta na nĩ kũrĩa ũguo tugaga Middle East one nĩ ndĩarirwo nĩ mũndũ Middle East o mũthenya Saudi Arabia ika o muthenya mari ya mburi 200,000 atia o muthenya ni turime mburi 200,000 na wenda kuri maunyoni unjere nguo ni kuri kwega nacio na ni mariaga o muthenya ngoko milioni 1 ngoko milioni 1 kura ni kwa indo icio na kwa ndu wa rugari matirimaga magirago na goko gwitu na ndika ni we kwi andu Kenya metua ni athini na ti athini andu makorwo na ng'ombe na mburi ngamira one metua ni athini ma andu acio wangariti athini mena indo na tamya gikuo nikio na ici miti itigathie muno gikuo tutiri kindu tutikanyamu tutiri tutikoragwo tutikanyamu kia muhuko ithu tuthia kuiga biashara arafu ng'ombe ici ni irihagirwo igoti mburi ici ni irihagirwo igoti andu acio me bia no igwa Saudi Arabia mari ya mburi 200,000 o muthenya ngoko milioni 1 o muthenya ngamira imwe angayendagio 300,000 ithuĩ nĩkĩ twĩ nakĩo tiga andũ thibara andũ amena indo mebia pio nĩ ndĩraonire ũguo he andũ ndĩrarĩ mũndũ ũcio andũ acio na matitwara mbia feki ũraikara andũ mũndũ ena milioni 5 cikibeti by the way ndikũgweta kũndũ twathiĩte gũkombora mũgũnda na mũthuri ũgwĩtwo Jakubu na ageithĩke harĩa arĩ oja Jakubu Jakubu ndamuona geithĩka ka Jakubu twari ha mũgũnda rĩ mũndũ ũcio athire bengi yake mũtitũ kũiga mbia andũ mena indo andũ me mbia andũ mena indo riu andũ acio othe amahiũ rĩ kwĩna mararega ũhoro ũcio no nĩ gũthecwo tondũ cia gũthecwo rĩ mũtikwendia nyama icio rũraya itigũthiĩ kũrĩa Middle East thoko ĩyo ndĩngĩtĩkĩrĩka koguo nĩ mũkuona andũ magĩũka mĩciĩ-inĩ magĩthecaga ng'ombe na mbũri na nĩ twĩke atĩrĩrĩ tũcarie mũtahi wa Kagwe okĩo haha atũtarĩrie tondũ nĩoĩ gũtarĩria mbere ya cithecetwo nĩgetha andũ mamenye consider it done good ũcio rĩ ũcio ndihũragĩra thimũ igĩrĩ mũtahi wa Kagwe ndĩmũhũragĩra thimũ ĩyo ĩmwe akanjoera kana ndandĩka message rĩ ekũnjokeria nĩ mũthuri wĩ itĩo mũno akĩrĩ mũndũ mwega mũno ũcio mũtahi wa Kagwe Ngai amũhe ũgĩ mũingĩ atũtongorie wega kũu aratũmirwo nĩ tũrĩkie na back page mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya arimũ nĩ 25,000 na andũ arĩa maikĩtie mahoya makĩenda wĩra ũyũ ni makĩria ma andũ 189 mwathani ũguo nĩ tũthomete ũwarimũ mũno na ndikwenda teacher kana kareketwo mĩrĩ Kamau kakaigua ndeto ici ndahopu nĩ gathire cukuru nĩ tũthomithĩtie andũ aingĩ mũno kothi ya warimũ no tiguo wĩra ũreka atĩa ũrathondekwo tondũ tũrenda andũ 25 no arĩa ti arĩ meharĩa metereire nĩ andũ 189 na aingĩ ũngĩona maikĩtie mahoya maya aingĩ aya matirĩ wĩra nĩguo ngwĩciria ndeto no tũcikinye hau ũtangĩkorwo na ũndũ ũngĩ ũngĩongerera ndirĩ na ũndũ ũngĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩingaingĩ rĩa kũmuramura ngathĩti ya The Standard no ũngĩkorwo no ũkinyĩtie ikĩro rĩ kwĩna wĩra wanĩrĩirwo kũrĩa University of Nairobi wa Vice Chancellor ũrĩa ũrarutagwo nĩ mũrata wakwa Stephen Kiama Stephen Kiama rĩ nĩ ainũkire ndikũwenda mũrata wakwa ndegũbutwo wĩra ndĩwoe university no tũgũkĩra mata ndikwenda wĩra ũcio wa mũndũ arabutwo nĩgetha ndikũwenda no nakorwo nĩ togo tũtige marakara rĩ ndikũruta wĩra wa Professor Kiama nĩkieka mahĩtia make nĩ marĩkũ nĩ ndũgatukithie Kiama nĩkieka ahĩtĩrio nĩguo abutwo mawĩra maya manĩrĩrwo ndikũruta wĩra ũcio ndikuga ũndũ tũracokereria ona nĩ wega mwĩroreri nĩ twacokereria tũmuramũre ngathĩti ya The Standard studio tũrĩ na Benjamin Wangari wa Inooro FM he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ atagwo Wakahe no wa kuma Ng'aru Laikipia
Daniel Wakahe anjira Kamau turehere thini wa studio muthuri ogwitwo Maina wa Njenga. Maina wa Njenga nigetha tumurie ciuria turenda kumuria tegwa njira na riu tondu twathikagira eroreri hatiri undu ungi uria nie ngwika ri no Maina wa Njenga nguhurira thimu kana ndimwandikire ndumiriri ndimure ni turagubatara ni tari ungioneka nigetha uke ucokie ciuria andu marenda wiki atia ucokie amu ukiri o mutongoria niguo ni na mutongoria ni acemanagia na andu na mutongoria ni wakwaria na andu na kuria ciuria na ageka atia agacokia ogwo we angituhe muthenya auge ni Jumatatu Jumaine Jumatano Thursday kana Friday ogwo niguo gugathie moge muona ikaire haha hau uri akiurio ciuria niguo The Standard Chaos Unleashed era maito atiri guku ni gwathagathaga gwaikaroro uguo ni muhurunjuko niko kwa ni kwaga murugamo niko kwa hurunjuka ni bururi andu othe meriragiria aria maturaga thino ya Ngai mendaga guthie gwetagwo free world kana America kuria Jeremy Damaris aregangara kuria guikaraga Wanjiko wa Mwangi na riu no wa Kamau Pennsylvania maikaraga maica mega mundu akeririria na ne thutha wa kwihitithio kwa mutongoria mweru wa 47 President Donald J. Trump akirekia kuhitithio na ndikane araninire dina kana ndikane dina kana ne sapa maria ararekereirie mawatho ma kurutithia wira imwe kwa imwe 26 omwe wamo ni kweheria bururi wa America kuma agreement-ini ya wiguano wa maundu ma riera etagwo Paris na ni undu ekite riria ari president kuma 2017 riu tubeca turi America ekirutaga twariera na ndirutaga tunini ni mbeca nyingi ri na nginya njue ni turajitie gutheria guku ri miti ni turajitie kuhanda guku ri ni twiragwo horo wa carbon credit ri riu tuthendi tu ri ni tuora undu ucio ngene ati riu America ndigukianjia maguta mayo ogwo gitogo giki kihumbiraga thi ni gioka Trump araugire gitira makania ndetikitie ati ucenjia wa riera ni uhandikaga wakeri arauga America ni yo ima thini wa World Health Organization twahutio teto beca matuheaga twege maine na maundu ma kurua na maruru ma murimu wa HIV aya tari uguo kurokite covid ri no ya America no yateithirie ni arutire beca nyingaingi riu kungiuka king'uki kingere tutingiteithia ra tutari kanyamu no menya haha wangari ndiona tari ki ni ta gitonga gia itura tuge kihingite uteithio ria kiheaga itura taru itura ritiga mundu we bia ingi ni kuo mutahaga mai gitonga gikauga githima giakio ri gitigutahwo ringi ni mwanyota itura mutia nyota ringi mugeragira barabara gereiria kwa gitonga akauga ni ahinga bara yake mukugera ku ni mukwaga gwa kugera gitonga rigikire kwaria ri na umenya kiaria tikio gikurugama haria ni kwandikana gikwandikana one mundu rugamite utari mukene wina githithi githitu one riu haha ni ta gitonga gikigiria athini tu maundu America Trump araugire ni amiruta thini wa World Health Organization ngai ateithia gutikagia king'uki ta kia covid kingiuka twathira ngai ona ni kiorona hau thi mundu gwitwo mwaria wa WHO gwitwo Tariq Jasarevi aroiga atiriri we hope that the United States will reconsider and we really hope that there will be constructive dialogue for the benefit of everyone. Reke tuge ni tureciria na tugatanya ati America ni gwiciria keri na twina matanya maiguru muno ati ni gukogia na miario ya guku ndarama menya oi mundurume na mundu muka etego mundu muka na ni aguikarania mundurume ni wa guikarania na mundu muka magaciara na mundu muka no guikara na mundurume magaciara makarehe ruciaro one amuthi no ni agukwa gugithiagwo ona ngai arehire Adamu na awa ndarehire Adamu na Adamu B na mutumia ndagirwo utindagi na atumia ari angi abana mutumia agirwo gukorwo kaingi hena mundurume ha hau
ona arume mategero gutindania tiganeni na tukimuramura haha ona ndeto icio cia turamu ciangenia muno ati riria ndona muhiriga wa Sara wahitukari ndagarura maitho guo niguo Ngai arenda nduhititie ndire handu hititie amu maitho marume ti mairanga nie hota guthie kuia kana njurage mundu nguige wega wetia giki ugetia giki icio ciothe ndingiona ni horo waku page 4 kwea page 4 page 4 kwadu mamenyeria magi andari magathi kugira mwana America ati nigetha mwana ucio atuike wa guteithika Trump ni araregire ikayo kwenda kugweta mundu itekugweta haha ona ni he njui mundu agienda guku Kenya ri yatigia mweri umwe ciarwo ri akoya ndege o America agire mwana ku ni mugucokio na mwana ucio guku agira gutire kindu na kiu gutire horo wa birthright citizenship ni aregana nayo Trump kai mugucua uyu kai ni mane kunjugai o ni munjuga ni munjuga aroigire mundu arwa na muka ni marwe mundu na mwana ni wakuria nyina na ithe moimite ya agoro aciari yaku ni Kamau na Muthoni ecio ni aciari yaku kou mwaciarirwo nduguthi gwitwa ati mwana wa America ugucokio kwanyu Kiambu nikuo kwanyu banana gakowe nduguka hagutura ati wi wa Ohio ati Wisconsin anga wi wa Kentucky Massachusetts kwanyu ni tumo Otire. Yes. Dimo. Yo to madre ya mundu raigua uru aigua toge muramura ichi ire ure nitithwe ne turapurokire na araheirwo kura ninge biu ni andu a bururi wa America rekura to kahena andu milioni 4,700 meciareirwo America ne immigrants aigo woimire Kenya ugithi America nigetha ugire mwana kuo we na mwana waku muri Kenyans mutire Americans bana ati woka guku rugari gikuyu ugerie kuhe mai ndukiwa water na niguo twathomithirio rega water give me a glass of water mugo cokio guku akoro kwanyu ne nyacaba Go nikuo kwanyu. Go I'm from Texas. I'm from Houston. Ne maozamiti kwanyu. Kwanyu. Rodiani kamuingi. Dimo kameretho. Sakwira. Yes, ne muracokio. Uri. Okite na yodo. Okite na yodo. Right drill baby drill. Yes. Andu maikare kwao na maruwe na thina wa ti andu morage kwao ni ndu kwina thina pigana na iyo shida iko kwenu ndigu araugire kana tiguo mundu ndukore kwanyu warubaga ati tondu kwina thina uguikara kuu urwe na thina ucio wi kuu na umenye kwa ihinda riri andu aria maratuika ati matire na uraia kuu na maikaraga kuu ni makiria mamilioni 11 othe marekirwo marori na ndege maracokio Africa o mundu kwao yes akwa kwanyu ne kafaru na darasha moyogo ko nikuo kwanyu kana nyacaba tothi page 8 tothi page 8 neguo akwa kwanyu ne magogoni ne kuo uguthi kugugunira kuo ugathake na Donald J Trump ati wage andari kugira mwana US kugira ku na muke lake Oh yes. Ndaciarirwo ni baba engia. Page 8. Haria kiada muno. Haria kiada. Kuna atongoria aria masapotaga President William Ruto. Yes. Aguku gikoyo-ini. Marauga ni maroka ku expose Gachagua. Haya. Ku expose mundu ne gwika atia? Ni kumwanika. Kumwanika. Ati ni meguka manike Gachagua mona ni uria Gachagua ena siasa cia kumenithania gikoyo. Siasa cia kuhahura na ukabira utari kundu ngitutwara uhoro ucio waheanwo ni Mwangi wa Kionjuri acoka he undu ngimegwika ugithoma haria tough questions we should Ndedo thome ugikiraga maitu uria andu aria mara support William Ruto guku gikuyu-ini marauga meguka kwanika rigathi wa Gachagua we should also
Paragraph ya keri Ya how ke- tough questions ya keri. kianda Wangari ni ukurire ndukire unikarire haha he mbica ya mundu gwitwo William ngurire hau kianda kianda paragraph tough questions. Yes, We should also ask him tough questions about where he got the 600 million to buy Outspan. rugamira hau era maito tondu maito ndari anyita bia ta icio No nginya tumurie ciuria nditu na kimwe gia cio tumurie atiriri warutire ku ciringi milioni 600 cia kugura mukawa wa Outspan. kiu ni kia mbere na tini goria gia keri How he acquired Treetop Hotel. Agurire atia mukawa wa Treetops Hotel. His other hotels in Mombasa County, kwena mekawe gere Mombasa, ni arorio agurire atia. And a land in Hurlingham, goku Hurlingham nturigainie nakuo, ni agurite mugunda. Ona Meru, na Nyandarua, na Shaka, thini wa Nyeri County. na ciuria icio ti kama uoko Abana. Kiambu women rep ani wa murathari kathi haria koramu ya muichori ani wa muratha na ira ndamuhurire ndangejoera ani wa jikwa brother ndanajoera ningumwira ndetweyo ndanajoera thimu haya Kiambu women rep ani wa muratha claimed Gachagua was fueling division spreading lies to create a false perception against his allies. Ate Gachagua wera wake ni guthingiriria uhoro wa ngayukano kuhunjia na gutambia maheni niguo kurehe undu utari ho. Ati Rigathi wa Gachagua arahenania nginya kanitha-ini uguo makanitha na nyue mwehuga Rigathi wa Gachagua aroka gukwaria maheni ni ani wa muratha wa Igatu. Ati Rigathi wa Gachagua athire kanitha akihenania ati niwe wateithirie kanini kega no horo ria wi wa mane ati Rigathi wa Gachagua ndendaga kanini kega atuike mubunge wa East Africa niguo aroiga mundu gwitwani wa jiko wa muratha riu atongoria marauga atiriri matigwitikira uteti wa urimu acha wa kugayukania andu wa gutuma gikuyu kimenwo ni nduriri iria ingi cia Kenya ni megwita giciko na ni meguka ku expose kwanika Rigathi wa Gachagua ni tondu woteti wake muru wa kumugayukania ngayukano na gutuma mweheranwo na akenya aria angi gwikirira muthingi wa maheni na makoiga President William Ruto arutite wira biu muingi atukurite wira kutukura na ihinda ni kinyu to confront Rigathi Gachagua head on. Icio ni ndeto cia Mwangi wa Kĩũnjũrĩ Thenga ni twamburane to the page 16 tureke no dwa matha page 16. Good morning andu a Meru. Good morning. Geithe kai rocini Ndio thome gitwa gia page 16 umenya ndamagethia rocini niki mundu gwitwo Metu good morning turuta wira nake goko Jamrek Mwongera mwana onte wa Muga FM good morning na Mheshimiwa Mugongo good morning na Linus Kiogoro wa Nyamavira good morning. Kiamuriokĩ Forest, hidden hub of Mount Kenya's illegal bank trade. Wangari njiteka uria mugikwetekaga oi andu a Meru na Tharaka Nithi nio marari mabangi kirima gia Kirinyaga nio mahandite bangi Mount Kenya Karanja wa mekitiga gutheka bengi iria rimitwo Mount Kenya kirima githeru kuri ruriri irari mone andu a Meru na Tharaka Nithi kana tigu harero Kiamuriokĩ Forest uwe kirima kiu ni githeru kuri ithue bangi iria ikuitio no huritwo bica bada ni rita ni hindi ndona uria bangi ko ehana niona ingicemania na ndingekwira ni ndu ihana atia tiga ndirona bica eno ingegucio no umenya ni wiragucio yani ni nungaga kaigua ni kuigua ni yo kaigua mundu ri ari ya toga ile tote bangi tifegi bangi iria iroima kirima kiu mwena wa Meru na Tharaka Nithi ni worth millions mahandite no ndure rura makani haha ni waigua ni ama milioni ma mbeca ciana iratiga cukuru atia igathie kuri mabangi no menye itigikire maciage kumenyua no ire menyua ona cingiaga kumithogota inyue ri hindi ire ku nayo akomete ku uguo ri ni aranyua
Miaka iroka nĩ tũrĩonaga ciana igege. Tondũ bangi nĩ tũmaga mũndũ atuĩke ta kĩgege. Zubis. Bangi ĩrĩa yothe ĩrendio Mount Kenya region. Ĩrĩmĩtwo gũkũ. Ũngĩthiĩ Meru. Mũgũnda wa mbembe. Ũmenye gwĩ bangi. Ona kahũa-inĩ. Gwĩ bangi. Ona mĩmera ĩrĩa ĩngĩ. Kwĩna bangi. Na ĩrarĩmwo maitho-inĩ mao. Mandũ a nyumba 10 na macibu. Na andũ akũ nĩ marona ũrĩa nĩ Mtonthũrĩma ahandĩte mbembe no gatagatĩ-rĩ. Ona Mary Kanini arakiuga atĩ Kiamũrũki has become a significant hub for bang production, supplying local peddlers and others. Ati local peddlers nĩ menina. Igua mũndũ ũmwe nĩ aroririo. He mũndũ mũthuri ũmwe na ũnjĩra tũtigakararia athuri. Eldo ũmwe wa itũra nĩ aroririo. Bangi ĩno mũrĩmire gũkũ nĩkĩ? Araugire is for medicinal purposes. Atia. Haya, mũthuri ũcio araugire atĩrĩrĩ Wangari. Bangi-rĩ nĩ ĩtũmaga mũndũ akome toro mũritũ. Quality sleep and eases arthritis pain. Aya. Nĩ atuĩka ndagĩtarĩ. Atĩ ũngĩkorwo na arthritis. Arthritis nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Arthritis. Gwĩciria nĩ wa tũmarũngo. Nona ũngĩkorwo na arthritis gũtha mũthĩ. Gucia mũthĩ. Mũthuri ũyũ wamwĩtĩtagwo atĩa? Elda rĩu atwĩra nĩ arĩtũheaga prescription ya nĩ mĩthogoto igana rũcinĩ thaa 6 na hwaĩ-inĩ. Na arĩmi a bangi nĩ itonga nĩ ũndũ wa demand igũrũ na ningĩ nĩ ya kũhithwo. Mũmera ũrĩa wĩ mbia piũ nĩ bangi. Na mũmera ũrĩa ũthũkĩtie ciana biũ no ũcio. Na mũmera ũrĩa ũhonagia mũndũ wa arthritis nĩ bangi. Na mũmera ũrĩa ũngĩgucia wone toro nĩ bangi. Na mũmera ũrĩa ũngĩgucia ngirathi wone tarĩ ibuba nĩ bangi no ĩtũme one ngirathi no tarĩ ibuba. He mwanake itekũgweta woraga nĩ ũndũ wa ndege yũkĩte na nĩngi. Augaga nĩ kũgweno. Ũngĩona nĩ itekũgweta anjĩri yagucirie hĩndĩ ĩmwe cukuru acoka agĩtwo nĩ mwarimũ rĩu onaga tũmaĩ twarahĩte akona tarĩ ndemu. Rĩu anjagia nditi nĩgetha arũge na nĩ tũĩ tũmaĩ ũguo tũmaria akona tarĩ ndaka-inĩ damu. No ngĩitekũgweta tondũ andũ ao makĩrĩ oho nake agucagia akarĩa bagiti igĩrĩ cia mũtu. Ngai mũtheri kana wĩ mũruge ngima no ndingĩhĩa ekũrĩra riko rĩu no igua bangi ndĩrĩ maũndũ mega na ĩngĩkorwo ĩrĩ ndawa tondũ mĩtĩ mĩingĩ nĩ ya ndawa no ĩthire ĩthuthurie rutwo ndawa ĩyo ti ũnyue mũthogoto ta ũguo Elda aroiga. Elda arauga thogota mũthogoto ũringe mũthĩ waringa ĩrĩ nĩ wona ta nawe ũrĩonaga nĩ ũrĩ wendo nyua indo icio irĩkũ kana nĩ ndanyua kĩrĩa ngwenda kũrikana nĩ ũrĩ wanyua indo ta icio tabangi no nĩ yananyuĩrwo handũ ndĩ nĩ wamĩhuhirie. Ngwĩciria ndahuhire tondũ tũkĩrĩ anake anini gũgĩikara andũ magakĩgucia nĩ nyamũ njũru mũno ũtoĩ kũnyua-rĩ nĩ gũgũtanga mũno na ndaiguire gũthiũrũrũka na kĩmũrukĩ kĩu nĩ kĩũru no mũthĩ nĩ ndĩkĩiguaga. Aya mĩaka ĩyo yothe ketũra mĩaka mĩingĩ atĩa nĩ nyamũ nĩ rurumũkaga na ũmenye gũtuĩkaga atĩrĩ kũringana na thuthuria rĩrĩa ĩranyuo nĩ acio maranyua-rĩ wĩ gĩtogo-inĩ kĩu-rĩ we nĩwe ũranyua nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũramĩgucia na njigua nĩ ĩrindagwo na ya kũrindwo nĩ njũru ngĩigua maũndũ ona nĩ toĩ na ĩnyuagwo na kanyũngũ. Thoma message igĩrĩ tũrĩkie na rũciũ ũkaroka Wangari. Ona rũciũ nĩ ndĩraroka. Rũciũ ũroka nĩ ndoima handũ ndĩrathiĩ kũrĩa Kandarangoe kũhurũkia mũthuri baba witũ Henry Mũhoro wa Kĩmani ithe wa mũrata wakwa ũgwĩtwo Kĩmani Mauso arahurũkio mũthĩ kũrĩa Kandara. Thoma igĩrĩ rũciũ ũkaroka tũrĩkie pole sana nĩguo nĩgũkinyia nĩguo nĩgũkinyia. Mũndũ ũgwĩtwo Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro auga Naikuru harĩ handũ ĩgucagĩrio nĩ nyanake wamageithia rũcinĩ
no magaithike hwaini murega rocini turega hwaini aya na mundu gwitwo mwarimu Njagoni ri auga twari horo wa ciana wa andu 189 ne theti arimu ne arimu was it employment or promotions? Promotion. Yeah, promotion. Sorry. Teachers battle for 25,000 slots. Share promotion. And promotion is on agree to defy. Na remember the promotion in the makiria magriga na reita 9. Thank you, Mr. Jagon, for QBC. Niomoe. QBC. Professor. QBE. Qualified by experience. QBE. Yandika ugatiriri rating ni cia thiguru cia inoro rucine na ni twaheo kiria ni tuhe maxi to ni mwitikirie kama wala neti ni etikira muno na mundu gwitwo mukurima kuria ndonyo jeru murungaru na mundu gwitwo wa mwisho ni mundu gwitwo riri Panwell Wainaina Karatina University ucio ni mu andu aguku ni moyo muno ni jamba ya kuria kirere na ndero didie thayo wedu nero tidie thayo no wega tire na ikigoci wa ipe no wega tidie thayo no na ninge hoya kuria gugikorwo na thayo ni nani tondu tuikarite nawe haha ri ni nda kugaira thayo ucio na tutiri na maundu ma sports no ira ni twaringire mundu ndakwira ni twaringire mundu kamenya ni amaringa mundu ni timu ya Liverpool exactly iraringire timu ireko Lily ya kuma Faraja Sigana iramaringire 2 kae gohengecheka ni timu yakwa nene ndogwetereire kiuria kiwe timu agio na kiu ni giaku tondu uga uragiria cia nduri kiu kiuma giaku no ni turakimaringire wega na riu kuria guo gwa Champions League ni ithue tutongoretie thengio muno wa Ngari wacoka kuria kwa radio ngaithaniria rucio Ngai atukinyiria tukirokio ha tumahe uhoro mnani mwiroreri guthie kuria Kibeberi twina mucimi wa Wanjiko wa Muhia na tugaga titaguko kumagwo. Thank you.